Akiaria hindi ya mihango ya gwakia matawa maya mataũni-inĩ matiganĩte, mũmbunge Faith Gitau augĩte tabarĩra nĩ kinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na andũ a wendi mwega, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri mataũni-inĩ maya. Rĩrĩa ndĩronire atĩ nĩ marahũrwo ngeta nĩ mareka atĩa, ndĩramenya niĩ mami mwega nĩ ngũthiĩ kũmethera matawa nĩgetha o mataũni mekĩrwo matawa maya mamũrĩkĩre nĩgetha akorwo nĩ biacara cikahingwo na akorwo nĩ thaa igĩrĩ mũndũ akainũka wega, arĩa nao maroka mataũni-inĩ makaga kũhũrwo ngeta. Mũmbunge ũyũ oro hamwe na ahũri biacara macakĩte makiuga kwa ihinda andũ aingĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ rĩrĩa megũthiĩ na mbere na mawĩra mao ona kana rĩrĩa mekũinũka, na rĩu ũyũ maugĩte nĩ ũndũ ũgũthira. Tũtũraga tũkĩinũka tondũ ithuĩ andũ a thoko ũikaraga kinya hwaĩ-inĩ nĩgetha weterere andũ arĩa maraumĩra wĩra ũmenderia akorwo nĩ ta tũnyeni kana tũnyanya. Nĩ tũrakena mũno tondũ haha nĩho tũgeragĩra tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Challenges iria ndĩrarĩ nacio nĩ atĩ kũrekagĩrwo maũndũ na gũkũ nduma-inĩ na ndingĩramenyire, no rĩu to mũndũ wothe ena maitho nĩ arona, ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka ona gũtirĩ ũngĩtĩkĩra tondũ twĩna tawa nĩ ũratũmũrĩkĩra kila mahali. Mataũni marĩa magunĩkĩte na matawa maya nĩ hamwe na Simbara, Mairĩnya, Nyakariang'a, Njororoko, Karaũ, Mĩharatĩ hamwe na Injinia. Kahinda-inĩ rĩo kau, mũmbunge ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie atongoria na ateti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwĩhotha gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ, amu ũteti na haranio iria ikoretwo kuo citiagĩrĩire kuona no rĩtwa rĩa kaunti ĩno ikoretwo ikĩhaka ndoro. Acio mena haro matige haro icio moke marutĩre andũ a Nyandarua wĩra. Barabara citũ nĩ thũku biũ, gũtirĩ na maĩ, yuthi itũ ndĩrĩ na mawĩra, maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamĩte nĩ ũndũ wa haro icio ciĩ kũrĩa kaunti. Tabarĩra ĩno no ĩmwe gatagatĩ ka nyingĩ iria mũingĩ wa kaunti ĩno ũrathingata atongoria kaunti ĩno gũkinyanĩria ithenya-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũteti ũtarĩ na ũguni. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Mairĩnya Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.